let us borrow from our own savings so that we can pay interest to our own savers and we can build our country using our own savings. President William Ruto kuga thirikari ne kwarira mitaratara ya kwarahura utonga wa bururi. Ungekana igua mundu mugima kana mwana agikwira nie neginyete handu ngona maisha maya makwa matie na bata ndukahuthia horo ucio ringi ni areciria maundu moru na no ecirie kumucina mambaga kwihingira. Tuna ripoti ya mwanya ya mitangiko iri iracungiriria andu ethĩ kwiyuraga. Eliud Kipchoge is a history maker in Berlin. Yet again, he has done it. Na Eliud Kipchoge kuvunja rekodi ya ihenya rĩa marathon ĩrĩa andĩkithirie mwaka wa 2018. Thutha wa kiriribuka o wega nitocokerie thiini wa metha ya mohoro tukumanyithie maria mothe mahanikitio kuria guothe mahanikire guku bururi-ini na nginya kungi thiini wa thi kwa muhiano kuria mucii wa Berlin Germany tutwara ku kahinda gatari haraya wangari wa macaria ni witu na akiari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauri na njira ciiko na nejitago muriki wa mucoki no tukwajiriria riboti kuma kuria kaunti-ini ya Turkana kuria meri ya maabitha anana a borithi aria maroragirwo muthenya wa ira itura-ini ria Kamuge Turkana ya irathiro ni rehetwo na ndege guku mucii munene wa Nairobi. Maabitha aya marangethanagira na aici a mahiu aria marekwirwo maraumite mwena wa Pokot toria wa Irũ wa Nyambura haratariria. Thibitari-inĩ munene wa Lodwar nĩ kuo andũ atatũ arĩa marahonokire itharĩkĩra-inĩ rĩrĩa rĩratabanirio nĩ aici a mahiũ marahoneria nguraro iria maratũngirio, ũmwe wao arĩ abithaa wa borithi. Arĩa angĩ 11 mararĩ nao maroragirwo orĩo, arĩa nĩ hamwe na maabithaa 8 a borithi, 7 marĩa rũhonge rwa GSU na ũmwe wa kawaida, Shifu na andũ angĩ erĩ. We received 3 casualties from Turkana East and they presented with the gunshot wounds. One patient was critically injured and upon receiving the 3 patients, the critically injured patient was stabilized and admitted at HDU. Kuringana na komanda wa borithi kaunti-ini ya Turkana Samuel Ndanyi, itharĩkĩra rĩrĩ rĩrambĩrĩirie rĩrĩa aici a mahiũ maratharĩkĩire itura rĩa Namariat rũcinĩ rwa muthenya wa Juma na marethara na mahiũ. Maabithaa borithi a Lokori marambĩkire firigiceni ya kũhĩtana na aici aya na gũcokia mahiũ marĩa maretharĩte namo, ĩndĩ mũbango wao ndũnakinyanĩra thutha wa gũtonya mũtego-inĩ ũrĩa ũrambĩkĩtwo nĩ ekinaĩ aya. Sasa askari wakiuliwa, wale ambao wamekuja kuchunga watu, sasa ni watu nani sasa watachunga watu? Sasa ile kitu mimi nauliza nikiwa kiongozi, haya maneno yataendelea mpaka lini? Ni watu wangapi serikali wanaongoja wauliwe Turkana ndio sasa wateke action? Tunaomba kama wanatujali sisi tukiwa wa Turkana, waturudishie sisi bunduki ya NPR. Meri ya maabithaa ya nĩrĩkĩtie kũrehwo gũkũ Nairobi na ndege nginya kĩharo-inĩ kĩa Wilson, rũhonge rwa borithi rũkĩnyitĩrĩra atĩ maabithaa aingaingĩ nĩ matũmĩtwo mwena ũcio gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩrithio. We lost several people and several policemen yesterday and the day before in Turkana. We are doing what we must do as a government to make sure that we see the last of these kind of things so that our country can be peaceful and so that Kenya can play its rightful place being the anchor state in this region. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ogetie ati thirikari cia kaunti ciathie na mbere na gucerithirio igai riacio ni thirikari nene. Mihango ya kung'ethania na ng'aragu iguthie na mbere na kwigucia. Kaunti ya Nyeri ina makiria mandu 55,000 aria mari ugwati-ini wa ng'aragu na gicunji kinene kiri gicigo-ini kia ubunge gia Kieni. Martin Munene ni aratarĩria. Thutha wa ceceni ya Inooro TV kumurika ruo rwa aikari makiria ma 55,000 aria mangetheirwo ni ugwati wa ng'aragu mwena wa Kieni, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augite ati ni undu uramatungia ruo kuona andu makigieka atari na undu munene yagika kuona thirikari yake ndiri na mbeca cia kung'ethanira na ugwati uyu tondu igai ria muico kwamukira kuma kuri thirikari nene riari mweri-ini wa gatandatu. Duo besha nigetha counties nacio tuhote kugurira andu aitu irio ona makiria to kugura irio tugoro tukiteithaniria nao kumagurira nginya mbegu cia kuhanda na tugerie guthondeka mawatho magutuma devolution irute wira functions ciothe iria ciari devolved mai mari mwe acio agriculture rimwe acio health rimwe acio turehe mbeca guku mashinani tondu mbeca icio irarutira wira andu at the county level. Bunge wa Kieni Njoroge Wainaina ongereire ati thirikari yagirire kwanirira ng'aragu ta thina wa bururi na andu manjiririe kuheo gya kuria ni thirikari. Guku murunawe wake wa Mathira Eric wa Mobi akinyitirira ati megutigirira Nyeri ni yataranirio na kuria kuri na ugwati wa ng'aragu niguo aikari onao makaguneka. Karia betangathe ng'aragu ta thina wa kibururi nigetha tuhote kuheo irio kuma misanda nja ya bururi wa Kenya. Ugo niguo meciria maitu na niguo ihoya ritu ringiuka. Tutingieterera nginya riria gukaura nigetha andu aitu mone irio koguo twacira turia tongoria Nyeri ati tugukorwo tukimove kuheana irio cia kuria. Ona ni ndoiga ni god contribute 100 ni undu wa kuhe andu a Kieni irio tondu ni uru ithuĩ tukararaga tuhunie riria andu angi mararara ona magakuaga ni undu wa ng'aragu. No atongoria aya othe magetikaniria ati thina uyu no wetheirwo kihonia gya gutura na demu cia na rumoru na kaimeno no cio igiteithia aikari a Kieni. Korwo tuona a permanent solution ya mai ithuĩ ona ndirona ta kwi handu tungigakorwo tukihoyana irio na thirikari tondu andu no mahote kwihe irio na mahe nginya matura maria mangi. Ruhonge rwa kuhurana na ng'aragu guku bururi-ini ni rutanyitwo gukaruta riboti ya ugwati wa ng'aragu kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa keri. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Nake President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua maugite ni mehotorete gwetha kihonia kia mathina maingi maria magumeire a Kenya maria ni hamwe na ng'aragu iria gumeire kaunti makiria 20 bururi-ini. Atongoria maugite mari na mwihoko wa kung'ethania na mathina maya hatari ciringi ona imwe igukombo kuma nja ya bururi niguo kunyihia mathiri maria mohete bururi. Wambui wa Macharia ni aratararia ndeto ino. Thigiraini wa iregi nikuo President William Ruto munini wa Rigathi Gachagua na atongoria angi a ngwataniro ya Kenya Kwanza magomanite na atongoria makanitha matiganite igongona-ini ria gucokia ngatho. Gitumi kinene kia igongona riri ari gucokia ngatho thutha wa bururi gukorwo gikinyaniria ithurano iri na thayo. Because of what God has done to us. As I said, we are a product of prayer. The borders, the rocks put on that path, they could not be lifted by an ordinary human being. It was the hand of God. Igongona-ini riri President William Ruto ni ataririe uria bururi ukoretwo wohetwo ni mathire undu uria ugite ni nginyagia ugarurirwo na bururi wethe njira ingi cia gukomba no ni kuma hari muthithu wa bururi. So that we can pay interest to our own savers and we can build our country using our own savings. I am very clear, I am very keen, and I'm sure we will be working with our members of parliament and members of Senate, National Assembly, so that we can provide the framework for Kenya to save
ng'aragu ona marihi mari iguru ma thibitari no mamwe ma mathina maria magwetanitio na kuhatiriria a Kenya. Atongoria ya makiuga ni mehotorete gutigirira mubango uria mari naguo ni wahatura a Kenya mathina-ini maya mothe. Even as we work on the plan to make sure that we feed every Kenyan, we are doing it even for Christ. As we look for shelter for the millions who today live in informal settlements and many people who have no shelter, we can be doing it because we are commanded to do good and to find shelter for those who don't have. Marenda kanitha uthie na mbere na kunyitirira bururi na mahoya thutha wa gwitikira makorete bururi woiyoirwo ni mathina maria mategwitikiria matuike muhinga wao gutungatira a Kenya. The country he has inherited is not a very sweet story. It's a difficult story. Work has to be done. And it's only God's hand that will help him through. It is not easy. We have a difficult situation. This one, you are going to succeed. You are not going to fail. Failure is not going to be part of our heritage or of our inheritance. He who began a good work in us will be faithful to complete it. God didn't bring us this far to just bring us this far. We will succeed. Kenya will succeed. Nairobi will succeed. A Kenya mararirikanio bata wa guikarania na urumwe na mayukie unduire wa kuohanira makiria thutha wa kimera kiria kirariho gia ithurano. Gerifo tera Inoro TV reto rekwa ni Wambui wa Masharia. Kogena kuo andu atatu ao mari ndiramenyithio twabe tukumenyithia iguru ria riboti ingi iri haha egie murimu ya meciria muno makiria uria igumeire andu ethi guku bururi-ini. Ciiko cia andu ethi a ukuru wa gatagati ka miaka 13 na 19 kwiyuraga ni ciongererekete na gutiga family nyingi na ciuria cia kiria kiratuma ciana ngeni na njathiki gukinya handu na gutua matua makwiruta moyo. Haranio cia mucii gatagati ga ciari moritu mathomo-ini na maundu makonaini na thiriti cia wendo no mamwe ma maria arigitani a mirimu ya meciria magwetanitie na wongerereku wa ciiko ici. Kuringana na ndagitari wa meciria Frank Jenga, ciana cia thikũ tũrĩ ni iragerera maundu maritu itekwiaria na riria ciatorio igatua matua magutiga aciari ao na maithori. Mwandiki wa mohoro Jenga wa Wambui atuhariirie riboti ino ya mwanya. Atane yuraga muciari uyu niandikire irua akiuga ndangĩũmĩrĩria kuona mwari ateguthoma. Jerry wa ukuru wa miaka 13 arari itari-ini ria arutwo aria mageka kigeranio kia muthia wa mwaka uyu gia KCPE no muka uyu niguo wikirite gaturumu muturire wake. Aroka ajira atiriri mami ndume na Jerry ni aitire negutahika aratahika. Ndirakoria niki Brian ni aita riu ni niguo ndiratengerire ndiragithie ndirakora Brian haria recuritie. Nĩ riboti iria ikoretwo igikinya nyumba cia mohoro kuma matura matiganite bururi-ini andu me wetha-ini wao makiruta muoyo. Ciiko iria ciakiriirie gatagati ka andu ethia gatagati ka miaka 13 nginyagia miaka 19. Tariki 9 mweri uyu wa 9 thukuru-ini umwe wa secondary county ya Bomet murutwo wa kirathi gia form 3 aumire thukuru na gutuma thabari nginyagia kwa mucii county ya Nyamira kuria acokire gwicuria mutei-ini na kwiruta muoyo na ndauge gitumi. Sasa hatujui ni nini ilimtoa shule. Tumeuliza mwalimu amesema waliamka asubuhi jana wakaenda misa. Sasa kufikia hapo ndio hawakuchua alikuja nyumbani ache na wakumtuma hiyo nemisi. Tukampata ako hapo chini. Alikuwa na chiangi huko juu kwa nini kwa mapera na necktie ndio alichifunga.
thikũ ithatũ mbere ĩyo tarĩki 6 thukuru-inĩ ũmwe kaunti ya Machakos, mũirĩtu wa mĩaka 16 wa kĩrathi gĩa form 3 atigire arutwo arĩa angĩ kĩrathi na agĩthiĩ akĩrutĩra muoyo nyũmba-inĩ ya gũkomwo nĩ arutwo. Nimekuita hapa nikuambie kama mtoto wako amepatikana kwa ndom amekufa. As a mother, I was very much affected. Na niliumia sana. Sababu nilikuwa natarajia hata kama ni kitu mbaya ingekuwa imetendeka, yule principal kwanza angetafuta hata njia ya kunielezea. Hapo niliona amenitendea kitendo hakikuwa na haki kama mzazi. Mimi nilianza kupika nduru na kulia na kutaka kujua mtoto wangu ako wapi na ni nini amefanya. Maugĩte mwana wao nĩ atigire marũa marĩa andĩkĩte itũmi cia itua rĩake. Moritũ mathomo-inĩ make arĩ mamwe ma maũndũ marĩa andĩkĩte. Ũndũ ũyũ ũgĩtiga arutwo arunake, arutani na aciari na ciũria. Toto kuna ile note tulipewa kwa DCI alikuwa ameandika na amesema yeye anaakiusiwa na anashaambia David Principal yeye hajafanya makosa na hajachukua kitu ya mtu. Kwa hivyo sijui walifanya mtoto wangu aje ndio aweze kufikia kile kiwango cha kujifanya venye alijifanya. Naweza sema mtoto wangu alikuwa mtoto mzuri mwenye ameleleka kikanisa, mtoto innocent, that soul is innocent, na Mungu tu amvumsishe kwa amani. Kama ameenda tu ameenda, nakubali. Arigitania mĩrimũ ya meciria magwetanĩtie wongerereku wa ciĩko cia andũ ethĩ kwĩruta muoyo na wagi wa andũ mangĩ mategera matũ meitũrũre, makiuga itemi ta rĩu riumanaga na mĩrimũ ya meciria. Na marigitari rĩrĩa marĩkĩtie gũtuĩria nĩ marĩkĩtie kũmenya atĩ andũ aingĩ arĩa mehagia muoyo, yũkona mũndũ nĩ eita kana nĩ enyua ndawa kana ekũndũ wa gĩthemba kĩu, aingi makoragwo mena mũrimũ wa kĩmeciria. Ũndũ wa mbere nĩ mwana ũcio kwanja kũigua ta aranyararwo kana ta atarĩ na kĩene, na nĩ ũndũ woguo rĩ, ĩyo nĩ stage ya mbere na nĩ batiĩ mũno kũrorwo. No ũtarĩ mũrori wega, mwana ũcio no wage kũmenya kana ena depression. Stage ya kerĩ rĩu nĩ harĩa wanjagia nginya kuona na nginya nĩ anjia withdraw, nĩ anjia gũkorwo atĩ ona maũndũ marĩa arendaga gwĩka ndareka. Na njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩ marigĩtarĩ nene mũno ya kũgirĩrĩria andũ meyũrage nĩ kũrigita mũrimũ wa depression kana mũrimũ wa kĩmeciria. Rĩrĩa mwana agĩa na depression, hingo ĩngĩ no wone nginya ongerera marks ciake. No keuria mwana ongerera marks nĩkĩ? Gĩtũmi kĩa mwana ũcio kuongerera marks ongagĩrĩra tondũ okorwo atĩ nĩ agĩa na kamwenye, nĩ agĩa na kanya ga kuma, nĩ agĩa na exit route kana exit mechanism. Koguo rĩrĩa wona mwana nĩ ongerera marks ciake oro na ihenya, ũbatiĩ kuoya ikinya rĩa kũmwarĩria na kumwerekeria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ndũgakenera atĩ nĩ ongerera marks, ũbatiĩ kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma ongerera marks na njĩra ĩyo na ihenya mũno. Kũringana na arigitani, thikũ tũrĩ andũ ethĩ maratanywo mahingie maũndũ kĩhĩri mĩtũrĩre-inĩ yao, makĩria hoka nĩ mathomo, na marĩmwo gũkinyanĩria matanya macio makambĩrĩria kwĩyaga na mũthia makaingĩhĩrwo nĩ meciria. Kwĩna ciana ikinyaga handũ ikaigua itihota gũthiĩ na mbere na maica mao tondũ hihi ahota gũkorwo nĩ aragũire kĩgerio. Mwarimũ agakũnegenagia every day. Wathiĩ mũciĩ baba wanyu arora report na kwengi agakũnegenia every day. Ati you are stupid, ndũhana ng'ania, rĩu ũgambia gũcompare comparisons icio rĩ. Nacio nĩ iratũma ciana ciothe ciana igĩe na depression tondũ we nĩ arageria no ndarahota. Okorwo nĩ mwanake kana mũirĩtu mahĩtanie na mwanake kana mũirĩtu ũrĩa mendaine, Kitu nĩ agĩa na boyfriend igaikara 2 weeks maka break, ũngĩakagĩa no ũrĩa arenda tiwe arenda no ũrĩa arenda tiwe arenda. Rĩu situation hiyo rĩ igatũma, and it is very common, ni kĩndũ kĩra happen muno tondũ wanake mena a lot of choices, especially this is happening most people sometimes in universities and colleges. Ngona mwanake nĩ ambĩrĩria kwĩhingĩra, nĩ mambagia na kwĩhingĩra, nĩ amba ehingĩra, nĩ amba etenga na andũ ao, nĩ ehingĩra nyũmba. Rĩrĩa ehingĩra nyũmba ndũramenya nĩkĩ hakiri ciake cirathugunda. Ũngĩkanaigua mũndũ mũgima kana mwana agĩkwĩra niĩ nĩ nginyĩte handũ ngona maica maya makwa matirĩ na bata, ndũkahũthie ũhoro ũcio. Rĩngĩ nĩ areciria maũndũ moru na no ecirie kũmũcina, mambaga kwĩhingĩra. Ahingĩra ũkauga nĩ arega gwĩthamba, arega gwĩthamba ũgakora rĩu ona ndararĩa, so ithiaga na stages. Kuma hau rĩu rĩrĩa ehingĩra rĩ, we wĩ mũciari mũũgĩ nĩ ũkuona na mwana ũcio wakwa harĩ ũndũ areka ũtagĩrĩire,
ukoya ikinya ria kumwariria kana ukoya ikinya ria gugetha arigitani ta ithuĩ. Kuringana na Liz Wanyoike uria ukoretwo akiingirana na andu ethi kwa makiria ma miaka 20 augite aciari mena gibarua kinene gutigirira hatiri undu matararia na ciana ciao amwe mo ona mahetwo miturire miega na makoneka mari akenu maragerera maundu maritu matekwiaria. Nijirigite guthii kwariria twana twa tunini twa miaka 12 miaka 13 ina church na rimwe ni mathi makanda tukamera mandike uria nikigithumburaga ukana mwana keugite nie ndiraigwa nie ndio nikinoni ndaigwa kwiyuraga riu ngiga mwana wa torobie zakiwe nenda kwiyuraga ri ukamenya handu hau hena thina mucii riu tukamenya riu ni tukoretwo tukeria na aciari muno uhoro wa kumenya what they are behaving at home na ria marerana na ciana ciake. Ungitara andu umwe eri atatu ana atano wa gatano ri kana ni kunyumba muriri kana ni cukuru ri kana ikirathi kana matatu-ini mwe matatu-ini ri mundu umwe ugitara wa gatano ri maisha-ini make ri ni akagea murimu wa kimeciria. Uguo ni kuwa acio ni handu aingi muno tiga kwamukira mataro kuma kuri arigitania mirimu ya meciria kwina njira ingi cia kiriu cia gukurana na kurigita mirimu ya meciria. Eunice Jerry ni mutaaramu na murigiti wa mirimu ya meciria na akoretwo akirigita arwaru mutaratara-ini uikaine ta reflexology kuma Kahawa Sukari County ya Kiambu makimoya mikiha ya maguru iria twaraga thakame hakiri-ini iri ta njira ya kuhoreria meciria. Short tumitaga anatomy of the feet ni kiega kionekanaga maguru-ini kingiariria hakiri ciaku na mundu wina depression, anxiety, wina maundu mothe maramugia ni ateithikite through reflexology. Na reflexology ikagwo tukimoya maguru maku guoga dauga etagwa anatomy of the feet. He haria namba cia hakiri cionekanaga maguru-ini maku, he haria namba cia blood circulation cionekanaga maguru-ini maku, kila kindu ki mwiri waku kionekanaga. In short, kuguru kwa mundu kuhana gicicio, riu gicicio kiu nikio twaragiria mwiri wa mundu we overactive, hakiri ciake ci overactive nginya cigasababisha mundu ucio akorwo na depression. Icio riu nicio ndumiriri twena cio muthenya wa mothe ati ungigwa mundu era kwiyuraga mutume kwi ndagitari kama ndagitari gege atiriri acha kau ni kaundu gake ni kaundu kanini no we mwene ri we ndui. So the counselors, they are trained and they know how to handle. Ogemutigira mwana ucio mutigira ithaigima wicoka ni agukorwo maundu maingi muno. Aciari, arutani na muingi wothe handu waruma ni moritio magategagira matwari yothe maroneka na dalili cia thina wa meciria kana kahena kindu kiramagia amu kiugo kimwe tu no kihonokie muoyo wa mundu wina reciria ria kwiruta muoyo. Ngeribotera Inooro TV njitagwo Jenga Waboi. Andu ethi kwiyuraga na ingi muno Jenga Waboi na riboti yo tukaba tuikire ukinya hau tukinyetwo na twacokereria tukumenyeria riboti iria ingi turi nacio. Kaidisha takurire no woragire ngoro yake muritie maita maingi no we ndanjiraga no ni ndiramenya no ithui muno turutaga wira wa kwendia fingerling na ni tukoretwo tuhetwo certificate ni thirikari. We niki taboreke hanini niki Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume, so I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings.
Muigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Matu Shani Gardens ne project iria ni ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Broti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Nĩkĩo rĩrĩa ũramũhe Pepsodent to magego make turagitĩra. Oho nĩ ũramũteithĩrĩria gũkũra mwana mũmĩrĩru na wĩna magego mena ũgima mwega na marĩtũmaga a smile hĩndĩ ciothe na akahota kũhingia matanya make ma mũtũrĩre. Smile kwĩ bata. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. No delivery, no contract. My controller is wet. For shipping is wet. The consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buddha, nini bad? How do you duty? Buddha, yeah. Cover for 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Coop Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow ohaha marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingĩrĩire farere ng'etheire Mangu High School. Nyumba ici nĩ nene na o nyumba ikarĩire broti ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igĩrĩ. Thogora nĩ 3.25 million wagũra cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wariha milioni igĩrĩ ukaingĩra icio ingĩ ukarikia wĩ thĩinĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ugitĩri wĩ sawa na nowe utigarĩte kũingĩra. Tucerere wabici Juja City Mall first floor kana ũhũre thimũ 0723 717171. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ihinda nĩ rĩrĩ tondũ Ahadi Real Estate nĩ twĩrutĩire gũgũteithĩrĩria kũgĩra na mũciĩ waku. Nĩkĩo tũkũreheire broti thaka na cia thogora mũbacĩrĩre to. Makoyo Gorifa nĩ kuma 150 nginya 230. Wetegie Marafa nĩ 750 na ciena title deed. Thika Makongeni kũng'ethanĩra na phase 4 50/100. Makoyo Greenview 50/100 nĩ 350. Tũhũrĩre thimũ 0724 9433
3333. Ahadi Real Estate, we promise we deliver. Itwacokereria ro ringi ciana ithatu iria ni hamwe na muruto wa kirathi gia kanana ni ikwirire ruini rukeneta Kathita mwena wa Marimanti kaunti ya Tharaka Nithi. Ciana ici irathiaga gwetha mai ma kuhura nguo cia thukuru kuraya na mucii ni undu wa uria njui nyingi ciumite mwena ucio. Mwandiki wa mohoro ukeneta Rose Wambui yaratarĩria. Ciana ici iria irerikana ciuma grupu-inĩ ya tũhĩĩ na twa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ wa mĩaka 10 na 13 cia thukuru wa mũthingi wa Gakuyu cirethaga maĩ ma kũhũra uniform ciao. Marathiĩte kilomita cigana ũna kuma itũra rĩa Kirukuma magĩetha maĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgumĩra mwena ũcio. Na ningeomba viongozi wale wako katika kuhudumu sahi wajaribu vile wezekanavyo tuweze kutatua jambo la maji, sababu ni jambo imekuwa kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 60. Ona gũtuĩka ciana ici nĩ ng'eni rũĩ-inĩ rũrũ nĩ cirageririe gũkĩra mwena ũcio ũngĩ kũrĩa maĩ maracikeririe hinya. Ũmwe wao nĩ arakaire agĩtia ũteithio kuma kwĩ aikari arĩa maracokire kũruta mĩĩrĩ ya acio angĩ atatũ. Imunde mathama ta mũgwanja na gĩntũ ndareke 13 agu mbombie kũgwata thimũ kuma ntura ya Kathanje na ana bathatu ombire rujini rwa Kathita bantu wetwa Ntarajia na nabombia kura bonde bari bathatu bakore timu ya twana tuna lakini kamwe ikaombire kwiruta gegonka na ikokombia gutigara twana rurumbire kura irwa kuma sub location ya Kirukuma runde rwirwa na rwa Gakuyu primary. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩa Gĩtuma ũrĩa ũrĩtie aciari matige gũtiganĩria ciana wĩra-inĩ wa gwetha maĩ. Ningesihi wazazi wakati wako na watoto nyumbani wakishe watoto waende mtoni peke yao, na njanga kama hilo lisirudiwe, lisitokee tena, kwa sababu tumeona watoto wachanga wamepoteza maisha. Mĩĩrĩ ya ciana ici ithatũ rĩu nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Marimanti. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Rose Wambui. Gimona Rose Wambui ni ripoti hiyo. Kũngĩna kuo thirikari cia kaunti cia Busia na nginya Kakamega tatara ya kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũcio, kwa mũhiano gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda na gwĩthemana na gũthiĩ kũrĩa riboti cia mũrimũ ũcio ciandĩkithĩtio bũrũri-inĩ wa Uganda. So and they have an isolation room from what he has told me. Na hapa Busia umejua pia tuna ile bado disaster isolation center ambayo tulikuwa nayo wakati wa COVID pale Alupe, ambayo tumeelezwa kwamba pia wameweka tayari just in case of anything. Lakini pia tutaomba kwamba ile activities wanafanya hapa zinafaa ziwe synchronized na jirani wetu huku upande ya Uganda, kwa sababu huku nafikiria wanapata tu report kutoka kule Mubende ambapo the first cases zimekuwa reported. And I want to commit kama Kakamega County, we are putting in place measures to ensure that we prevent ugonjwa Ebola coming this side. And I want to direct my CEC Health kuhakikisha kwamba ameweka mikakati ya kuzuia ugonjwa Ebola kufika hapa Kakamega. Kwa sababu Ebola umejua kwamba haina tiba wakati huu. So lazima tukue waangalifu. Ukiona mtu temperature iko juu, tunaambiwa labda anafuza damu, labda anakohoa, anakifua, any symptoms ambazo tumeelezwa uweze kwenda kupata huduma. Kũngĩna kwa andũ arĩa me wathe wa kũigua nĩ morĩtie thirikari na nginya cia kaunti igathike mĩtaratara mĩegega ya kũmateithĩrĩria kwamũkĩra motungata honge-inĩ itiganĩte mate kũherithĩka. Makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra kiumia kĩarĩa mena wathe mwena wa Kĩrũgũya thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ o rũhonge rwayo rwĩna mũndũ ũhĩgĩrĩire rũthiomi rwa ciĩko nĩguo mũthutũkanio ũrĩa makoretwo magĩtũngio ũthire. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa andũ arĩa marĩ mawathe ma kũigua kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, thirikari kũgerera kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũmbwo gũthũrima mũtaratara mwerũ wa gĩthomo
nĩ yũrĩtie kuruhania rũthiomi rwa ciĩko harĩ mathomo-inĩ maya. Right to communication ya deaf community nĩ megũkorwo makĩingĩrwo hinya na magakorwo atĩ nĩ mekĩrwo watho-inĩ atĩ mandatory learning of sign language in our institutions nĩ gũkorwo ho getha deaf community mahote kuintegrate na getha makorwo magĩpartake in the society equally. Andũ arĩa marĩ na wathe ũyũ maugĩte atĩ makoretwo makĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ ta kwaga mĩeke ya mawĩra ona thengia gũkorwo mathomete na mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte. Nĩ tũkoragwo na challenges nyingĩ mũno tondũ maretaga arutani arĩa matioe sign language rĩu ithuĩ tukarigwo nĩ ũrĩa tũngĩma understand. Nĩ morĩtie thirikari nene ya kaunti citigĩrĩre atĩ mathibitarĩ-inĩ kũrĩ na andũ maramataũrĩra kuona atĩ kaingĩ arigitani arĩa marakora matiranyita ũrĩa makoragwo makiuga na koguo makarĩkĩrĩria kũmahe ũtungata ũtakinyanĩire. Rĩrĩa tuthiaga thibitarĩ nyingĩ rĩrĩa twĩ arwaru tukathiĩ tukageria gũtarĩria ndagĩtarĩ atĩ ũrĩa tũraigua example mũtumia agoka akamwĩra ndĩna thĩna wa nda ndagĩtarĩ ageciria wĩna ihu okay akamũhe ndawa cingi hau itiagĩrĩire. Aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra ciana irĩrĩ na mawathe ma kũigua magacihĩmbĩria na gũcihe gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire handũ-inĩ haha wa kũmathutũkania. Koguo warĩkia kuona rĩngĩ nĩ ũrarĩria mwana na ndarehũra nĩ wagĩrĩirwo kuoya ikinya ũmũtware thibitarĩ athimwo matũ na ũcoke ũmũtware kwa IAC na nĩgetha ũheo ũtaaro ũrĩa wagĩrĩire wa mwana ũcio waku nĩgetha ateithĩke. Okorwo mena nguruvu mangĩũka gwĩtia ceki cia ngaf moke metie ceki okorwo hena ũndũ mangĩenda moke mateithĩrĩrio moke manjĩre getha tuone ũrĩa tũkũrutithania wĩra nao getha tuhakikishe atĩ nĩ mateithĩka. MCA wa Kĩrũgũ Ereki Mũcina eranĩire atĩ nĩ agũtengemania ndereti ĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa ũngania wa magoti kũrĩ biacara cia andũ arĩa marĩ na mawathe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matiranyamario. Ũhoro ũcio wa harassment yao nĩ ũgũkinya mũico tondũ ndikuona bata mũndũ in the PWD category kana people with living with disabilities especially the deaf nĩ araharaco. Koguo nĩ tũgũthondeka mawatho marĩa mabatie. Bunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe ya honge cia thirikari iria ikoretwo ikĩhingia rĩendekithia rĩa gũkorwo na ataũri a thiomi cia ciĩko kuona ĩrĩ na MCA ũtarĩ na ũhoti wa kũigua na ũguo nĩ arabatara motungata maya. But because we have a unique member who must be treated equally, honorably and respectfully like any other member, it is only fair that we allow him to have his aid so that he can participate fully like any other member of this county assembly. Mũthenya wake wa kwĩhĩtithio Harrison Fudi ehĩtithirio agĩteithĩrĩrio nĩ mũtaũri wa thiomi cia ciĩko. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩthiĩte na mbere na gũkũngũĩra andũ arĩa me wathe wa kũigua morĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩandũku ya kũmateithagĩrĩria kwamũkĩra motungata ofici-inĩ cia thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria mahenya magĩtĩria nyamũ cia gĩthaka gũtirĩho mwena wa Olpajeta. Hello, welcome to my humble abode for today. I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ heaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile,
Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũkũ nĩ kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Ũkũingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha Super Highway ũraingĩra kilomita 2. Brot iria twakwenderia 250,000 ũrehe deposit ya 100,000 balance ũrehe na mĩeri 6. Oho twina mũgũnda kũrĩa mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingĩ ũrehe kahora kahora. Tũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Oh yes! Migunda yothe ya Top Care. Tutinangitie, tukatinagia. Tigire we, niwe gwatira broti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Kuojuja tũrakũrehera Space 32 mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000 icio ingĩ tũkarĩkanĩra na kuo Matu tũrendia 195,000 only ũkabuka na 30,000. Tucerere ofisi-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ Celebrity Cruise Ships ta The Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 888. Tũcokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũthamaki wa mahenya ma gũtuĩkania ng'ongo ũĩkaine ta Eliud Kipchoge nĩ abunjĩte rekondi yake ĩrĩa andĩkithirie mwaka wa 2018. Kipchoge arĩkirie ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩ ihenya rĩa Berlin akĩhũthĩra mathaa 2 dakika 1 na sekondi 9. Mark Koril arĩkirie arĩ wa kerĩ nake Tadu Abak wa Ethiopia arĩkia arĩ wa gatatũ. Kipchoge nĩwe mũteng'eri wa gatano thĩinĩ wa thĩ kũbunja rekondi yake ihenya-inĩ. Mwena wa atumia Tigist Asefa wa Ethiopia arĩkirie arĩ wa mbere nake Rosemary Wanjiru arĩkia arĩ wa kerĩ. Let's keep an eye on the clock, just outside 2:01. Eliud Kipchoge is a history maker in Berlin. Yet again, he has done it. The world record has gone, and now he can celebrate. And that is simply stunning. A warm embrace from Patrick Sang, his long-term coach. And the greatest marathon runner the world has ever seen has produced the fastest marathon the world has ever seen.
This man leaves you scrambling for superlatives again and again. Why did we ever doubt him? There have even been whisperings from one or two people who claim to have been in the know in the last few days that the world record would not go to... Tũrĩ kũu iharo-inĩ mbĩtĩka cia mahenya ma gũtuĩkania ng'ongo cia ariria nyamũ cia gĩthaka nĩ itirihirwo mũthĩ thutha ihenya rĩa thikũ 5 kĩrũmanĩrĩrio. O mũteng'eri ararĩ na thabarĩ ya kilomita 250 no gatagatĩ-inĩ ka ateng'eri 47 Edward Nderitu nowe ũrarĩ mũndũ mũirũ. Mahenya maya marathiaga na mbere nyanjara-inĩ mũgwanja iria nĩ Lewa, Borana, Ol Naishu, Ol Daiga, Ol Jogi na irĩkĩrĩire rũnyanjara-inĩ rwa Ol Pajeta. Rĩna rita rĩa kerĩ Nderitu aranyita itemi ihenya-inĩ rĩrĩ na mwaka ũyũ rĩũnganĩtie ciringi milioni 50 iria ikũhũthĩrwo kũrĩhĩra insurance maabitha makĩria ya 3,000 nyanjara-inĩ 63 cia gĩtarũ kĩa Africa. But also to run as well. So the last time we ran this race we had a team of 4 and Edward was the one that carried the flag for Lewa on this year's race. Muthenya omwe twarĩkia ihenya rĩa tũrahanyũkaga thikũ 5 na o muthenya tũrahanyũkaga average ya kilomita 45 na tũrathiĩ conservancy mũgwanja. O muthenya twarĩkia nĩ tũragĩa handũ ha gũkoma. No tũgĩthiĩ tũrathiĩ mũndũ akuĩrie indo ciake ciothe. So safe throughout the entire race. We always had rangers along the course cheering us on, pointing us in the right direction, sometimes running with us, which was absolutely amazing. I would probably say my favorite stage was yesterday. We ran through this Red Rock Canyon and up some really steep climbs, saw so much wildlife. This is just absolutely surreal, and I really wish more people knew about this race too, because it makes such a huge impact, and yeah, it's super fun. Kogena kwanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Meru nĩ meyumĩrĩtie gũtetia waki wa kĩharo gĩa Kinoru gũkũ nĩ thĩinĩ wa taũni ya Meru makiuga ndũkinyanĩirie ikĩro. Ihoya rĩao kũrĩ Gavana Kawĩra Mwangaza nĩ gũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ nĩ gĩathũrimwo makiuga mũigana wa mbeca ũrĩa ũhũthĩkĩte ũrĩ igũrũ ũkĩringithania na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kinoru imerufiwa na mabati ile ya of standard kabisa, hata imeanza kularuka before hata itumike. Ukiangalia the turf ya kuchezea mpira, ile nyasi yenye wamepanda hapo ni nyasi ambayo imeng'olewa kwa msitu. So our question is, kwa nini Kinoru imetumia pesa mingi kuliko Bukungu Stadium, whereas Bukungu Stadium as we speak imetumia around 250 million, but the standard ya Bukungu Stadium huwezi compare na standard yenye imewekwa Kinoru hapa yenye imetumia more than 1 billion. Haya riboti kuma Kinoru nĩ ũtũkũrĩkia na mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ mũthenya ũyũ wa thaa ithatũ kũrĩkia na ndũmĩrĩri ciganona. Makigĩthĩnji andũ aingĩ marĩria ũhoro wa riboti ĩrĩa mwanya twareherwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Boy. Mũndũ ũgwĩtwo Magigĩthĩnji arauga na ariko no tũcoke harĩa twarĩ o thukuru ũkoragwo na mwarimũ wa guidance and counseling na agetĩkagia riboti iria araheo nĩ arutwo. Jane Kare arauga thĩna witũ ũkoragwo arĩ kwa gũthikĩrĩria ciana citũ hingo ciothe tuonaga tarĩ kũhĩtia ihĩtĩtie tũkagũthikĩrĩria mamwe ma moritũ marĩa marahĩtũkĩra. Macaa wa nũ ngũtũma arauga Ngai nĩ atũteithie rũrĩa andũ ethĩ magũmĩrwo nĩ maũndũ ta maya nĩ rũciũ rwa bũrũri rũraharagana. Wangarimi Mithia arauga mathĩna maya marehetwo nĩ wagi wa mawĩra ona gũtuĩka andũ aingĩ ethĩ metĩkĩtie no nginya mandĩkwo mawĩra ma ofici-inĩ, ũndũ ũcio ũgacangĩra wagi wa mawĩra na gĩkĩro kĩnene. Eric Kama nake arauga nĩ hinya mũno mũndũ mwĩthĩ na mũno makĩria arĩ mũndũrũme aheane thĩna wake etĩkio eragwo atuĩke mũndũrũme eyũmie.
haya turikiriri na mundu gwitwo Winfred Munyiri na Kerouga ni mathina maige muturire ni murito na andu matikoretwo makererio kaigi nigetha mamenye uria mekurumboyania na mathina maya haya Kenny Caesars na Kerouga thina uyu wa meciria ucungagiririo ni thogora uracungiririo thogora iguru wa muturire ukarehe thina wa meciria na andu makanjia kwiruta muoyo hari mundu ngiuretwo Sam Thiga wa gwa county commissioner Kirugoya na mundu gitwo Sinyorita wa Thome na marauga o haria andu mari andu ni mathina mbere na gutereta toria tuiguaga airitu na atumia mekaga undu ucio ni uteithagiriria mundu kwiyaura thina wa meciria tocokere ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana ithu thiini wa mohoro maitu na kinya tafarira ya kirerimbi cemania ringi muthenya wa rucio njitego muriki wa mucoki diuma wiki ari tuli hamwe na aria matuma mohoro maya maukinyire ni wangari wa macarire mumemerekia witu na ruthiomi rutauni na njira cieko Ukiangalia pond kama ya 300 meter square, ile ni pond ambayo iko na 15 by 20 meter. For example, tuweke samaki kama 4 ama 5 kwa meter square. Samaki ambayo tutapata hapo itakuwa 1200 for our pond. Kila mmoja akatupia kilo moja. Hizo ni kilo 1200. Our survival rate ikue samaki 1000. Tuuze na 500. Kwa hivyo itakuwa 500,000. Nusu milioni. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni ndoire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukomenyithio gikuo kia Mirwairimu Mwangi kana wa Gathogo ni mutumia wa Mwangi Mutahi ni nyina wa Gathanu Mwangi Nancy Jerry Gisho na John Mutahi Mwangi nyina mukuru wa Masemobi Muriithi Mwangi Lucy Nyawira Rose Waruguru na Mutire Christopher Mutahi maceranirwo na Beatrice wa Thano Maina na Julia wa Jawarugo muthani wa Albert Gisho Hiuhu na Hilda Ogutu maramue wa Gathiomi Kariuki wa Gui atire wa Gamwa Maina na Iragi muiriwe wa Jen Kirigo Rose Waigana na Ejidia Kariuki ni shushu wa Igi kuracemania gwakia Kamwato Mweru Mukuru-ini mwiri ukarutwo Jamii Funeral Home karati na muthenya wa gatatu mweri 28 mweri wa kenda thaa 2 rucini thutha mahoya na mathikono gwake mucii Mweru Mukuru-ini huruka thayo Mirwairimu Mwangi. Nimukomenyithio gikuo gia Sara wari Makarito wa Gacuiro Village Kenuganyire ni mwana wa tigaire Mukudi na Nyakwea ni mutumia Mutire Joseph Karito Murage nyina wa Pirito Wajiro mwarimu Mukudi atigire Murage Karito Jino Wajiko na Dirago Karito aceranirwo na Edoniro Wajiro Ikinya na Nyaraini nina mukoro wa Mutire David Murage wa Jiko na Wajiro nyashira wa Rose Mukudi ni shosho na maito wa andu aingi kuracemani gwake mucio muthenya Kinuga na Ibizo Taonyire kwambiriria thinacira cia hwaini ni tondu wa mahoya na kubanga mathiko mwirukarutwo Nyeri Funeral Home Outspan wa kere mweri 27 mweri wa kenda thaa 3 rucini igongona rigakorwo Emmanuel AIPCA Church Gacuiro thaa 4 rucini thutha hurukio gwake mucii Gacuiro Kinuga huruka thayo Sara wari Makarito.
ni mukomenyithio gikuya zipora wa gicikemani wa Project Kenya International kwao ni Gatero Village Marmanet Laikipia mwana